Namba ya arutwo aria maikitie ihoya ria kwamukira ngombo na scholarships kuma kuri thirikari ni yongererekeire na gicunji kia 6% kuma arutwo 79,938 nginyanagia arutwo 83,922. We wish to encourage all students yet to apply to take advantage of this extension to submit an application www.hef.co.ke or www.helb.co.ke. Nona thegia wa namba ĩno kuongerereka, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ BEATRICE INYANGALA augĩte gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũrĩa wekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2023 na rĩtwa rĩake gũkorwo woyani-inĩ wa arutwo arĩa maraingĩra university kũimwo mweke wa kũihũria ihoya rĩa ngombo ici. I'm confident that we'll have many more students standing up to apply. The government of Kenya introduced a new funding model for universities and technical, vocational education and training institutions aimed at enhancing the quality of higher education and ensuring equitable access for all students. Inyangala ni augite arutwo aria maikiti ihoya ria kuheo ngombo na matari na ibandi na ni makinyite ukuru wa miaka 18 no mahuthire index number ciao cia kigeranio gia KCSE hamwe na marua mao magweterera ibandi, akiongerera ati mihango ya guikia ihoya ria ngombo cia HELB na scholarship ni yongereirwo ihinda ringi ria thiku 10 na riu mihango eno igatirihwo tariki 15 mweri uyu. The government is working diligently to expedite the issuance of new identity cards. This measure ensures that no student is disadvantaged or delayed in their pursuit for higher education due to administrative processes. Kuhana uguo ministry ya githomo ni tanyite arutwo 122 gukorwo maikiti ihoya ria ngombo ici niguo gutigirira ona arutwo aria maumite micini iria gumirwo ni ukia ni magia na mieke ya githomo kia gikiro kia iguru ta arutwo aria angi. The government's commitment to making government services more accessible, transparent and efficient has digitized the application processes and has provided an online platform to facilitate application. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Gathoni Wang'ang'a.